Mugaru na ũndũire wa mĩaka mĩingĩ, thigũkũ ya Christmas matũra-inĩ ndĩnonekana ta ĩkĩrĩirwo mũno, aikari matũra-inĩ makiuga ũrugarĩ wa mũrimũ wa COVID-19 nĩguo ũmagũthĩte mũno. Tukaiga atĩrĩrĩ, ko nĩ ithuĩ twaigaga rĩ, BBI rĩ ĩngĩrarekire mũrimũ ũyũ wambe ũhũranwo naguo, ĩcoke BBI ũke thutha ĩtũkorete no ithuĩ gũtũkora. No rĩu rĩ thirikari ĩrekĩrĩra BBI na ndiratwĩkĩrĩra rĩu tũgakĩrigwo nĩ atĩa. Aingĩ matinahota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya 2020 Christmas ĩno tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ mũĩ kuma March tũtũrĩte gũtarĩ na mawĩra nĩ ũndũ wa COVID-19 gũkĩharaga na maũndũ maingĩ mũno. Koguo andũ mena thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa indo cia kũrĩa na maũndũ maingĩ. Na rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega we kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini ũgayane na ũrĩa ũtarĩ. Handũ ha ũrĩa kwarĩ mapura gũthĩnja kũnyua na kũrĩa, gĩcunjĩ kĩnene gĩkoretwo gĩetereire kũheo ũteithio, andũ aingĩ makiuga marĩ na mwĩhoko maũndũ nĩ megũcenjia. Wega tũkĩrĩa na arĩa matarĩ na nafasi ya kuona mũtĩ ũcio, tondũ twatara ũrĩa Ngai atwĩkĩte na ũrĩa mwaka ũkoretwo na andũ aingĩ ũrĩa makoretwo na kĩrĩro, turona nĩ wega mũno tũnyitanĩire na andũ itũra rĩrĩ. Kĩndũ gĩtũrakũngũĩra nakĩo ithuĩ tũretwo Ngai aharũrũke arĩ we tondũ ena hinya witũ atũninĩre COVID na nĩgetha tũcoke raini mawĩra. Gũtirĩ na mbia andũ mangĩthi kũgũra macerekere na maike atĩa, tondũ na rĩrĩa ũrathiĩ thoko-inĩ ũrakora gũtirĩ na andũ marathiĩ kũgũra indo ũrĩa kũgũragwo ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ kwĩna ũhinyĩrĩrĩku mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Wonjoria ũrĩa ũrirũkaga mambura-inĩ maya rita rĩrĩ ũrĩ thĩ, na arĩa twaranĩirie nao marauga meharĩrĩria ma gũcokia ciana thukuru nĩmo marĩ igũrũ handũ ha gũkũngũĩra. Ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ndutĩte wĩra wa nyama, ona mwaka ũcio ũngĩ thata ici twendete nyama nyingĩ mũno, no kũringana na mwaka ũyũ kana nĩ ũndũ wa COVID na nĩ ũndũ wa biacara nĩ icokete thĩ mũno, ona kinya rĩu nditũtiramenya tũgwĩka tondũ tarĩu thaa ici andũ mangĩihũrĩte kũ mangĩihũrĩte gũkũ. Hahũ ya kuongererwo kwa magoti, mawĩra maingĩ kũhingwo kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maturanĩirwo hamwe mekĩrĩte Akenya guoya atĩ kwĩna ũhoteteku wa kũritũha kwa mũtũrĩre mwaka ũkĩte. Mugaru na ũrĩa thigũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũngũyagĩrwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, Akenya aingĩ ũmũthĩ metereire gũteithio nĩ gũkorwo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere ũkĩambataga, no makagĩa na mwĩhoko atĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra na mwaka tũrorete nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mwĩhoko wa gũtherema na gũkũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.